no riria ndaumire nirio ndonire umati mkubwa sana we sideways gatagati hari na red carpet mwena uyu hari na umati mkubwa sana ndiona mwisho mwena uyu ungi naguo ndionaga mwisho na ngiona hari na red carpet gatagati ka umati ucio na riu andu acio the ni mainamite ciongo ciao makiinamirira muheshimiwa Raila Amolo Odinga na niokire ahitukite athiete na carpet iyo agitembea hario na niria ndaumire gwitaithia ngimuinamirira no ngiigwa mugambo wa njira uyu niwe uteithio wa akenya ndaumire guku mweri 3 uko gugithurano ndiari kuo na riu ni ndakirite andu aigana ona kono manumaga ni ndameraga Ngai augite ni Raila ugututongoria andu ni manumaga muno magathekerera muno na makanjira ni tugukiona. So mureri wa Barothi wa Thayu TV ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo gitwirorera mahinda mari mothe tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni wiyo turumagirira na wiyo twendete. Muthenya wa umuthi ndina mugeni witagwo Esther Mwangi. Mugeni ni special tondu tutinoka kugayana nake rugano rwake inde okite nigetha heane ndomereri kuri bururi kuringana na uria Ngai amwirite. Ino thi ndomereri ya we mwenyewe gwitungira ni uria Ngai amwirite. Koguo ona ukimithikiriria utanamba kwaria abothikiriria ndomereri ona wafuta kumithikiriria utanamba kwaria umenya ti mundu umeheanite we mithikiririe o choose kana ni ukurumirira kana ndukurumirira. Ndoigo go tondu kuri andu wonaga ndomereri yarutwo magakona ni tao wenyewe mahetwo. Koguo ri mundu amithikiririe weigwa ndugwika kuringana nayo ndu ona tendetie andu othe mathekagira nginya anabii weigwa ni ugumirumirire na weigwa biu ndurenda kumirumirira. It is your choice. Hatikoragwo ati na no nginya we umirumirire ko ni ukwenda. Riu ri itana introduce Esther Mwangi tondu uko agikuhe ndomereri tondu niwe muhe koguo ni ngweka tukwaria nake ndagika igire nigetha njoke kana gukwaria ndagika njoke ndimo introduce nigetha kuhe ndomereri iria hetwo ni Ngai. Ngwenda wambe ikuruke hau thi urore kana ni subscribe ite thiini wa Barothi wa Thayu TV. Aiko ni wikite uguo ndiu kana ni subscribe ite thiini wa branch itu njeru nimite sub branch kana branch iretwo Barothi Movies Channel. Barothi Movies Channel erokire tondu andu aingi ni turonaga ni mena interest na kwirorera movies na turona ni wega tuthondeke cito cia githungu na githweri nyamu ungiikara thi ugo wirorere we enjoy entertain educate na muno makirio ne gicenjie society. Koguo wethe Barothi Movies Channel kule YouTube o subscribe. Hena movie iroka ya iritu awira iretwo The Maids, very big nego kumakia maundu maria mahanikaga micini yuko yaktirwo guku ni athaki mari gatu guku Kenya ona iheo ingi nene tuguthundura guku kwa Barothi Movies Channel. Ngenda uko wi actor kana wi actress no ikwaria na ithuna ni tuguko tugikuwa ni uria gwika. Koguo thio subscribe Barothi Movies Channel weterere kiria kiroka tondu ni kinene piu ni ndera we. Koguo karibu sana wona wakirikia gweka uguo ri maundu macio maukome mega na ndeke nguririkani by the way na ninyenda gukuyira thiri tondu haha no ingihota gukwira mahe mugunda wi Matu tureta Miami Gardens Matu wi Matu handu hetagwo Kiseuni handu hakurite na njira nene muno makiria. In fact mugunda ucio wi hakuhi shopping center ya Kiseuni haria shopping center na haria mugunda uri ihakanetio ni kanitha igiri Redeemed Gospel no ngewe hau utai na ritwa. Mugunda ni mugunda mwega muno na niturarikirie phase 1 phase 2 ni guthire rathira tucoke tuingire phase 3 turikie mugunda uyu. Haha opposite mugunda ri hena dispensary hakuhi na dispensary
kana next to the dispensary hena Kisauni High School, na kwina thitima na maĩ ma mũberethi. Indo iria ciothe ũbataraga ũkĩgũra handũ ciho. Koguo reke ngĩkwĩre, haha nĩ handũ prime, nĩ handũ hakwagĩrĩire, nĩ handũ ũngĩigithia ũtarĩ na wasiwasi, nĩ handũ ũngĩigithia ũtarĩ na guaya. Nĩ mũgũnda wĩigĩrĩirwo mũno makĩria nĩ andũ arĩa marĩ kũrĩa diaspora. Nĩ kũndũ kwĩna potential ya gũkũra. Mũgũnda ũyũ noguo ũrutĩtwo children's home ya Pastor Garoya, na nĩ mũgũnda ngwĩciria gũkorwo ũrĩ mwega no kwagĩrĩire we wĩna title deed ũtirendia goro. Cash 250, deposit installment 280, deposit ciringi 50, icio ingĩ ũrĩha na mĩeri 3. Nĩ ũmwe wa mĩgũnda iria ingiuga I highly recommend ũgũre, tondũ nĩ kũndũ kũmwe gũgũteithia mũno. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na mũgũnda ũyũ. Ũngĩigua nĩ gwaka, ũngĩigua nĩ kĩ, mũgũnda ũyũ nĩ mwega wa maũndũ mothe, ona wa speculation ukendia wongerera thogora. Gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra, ti kũndũ atĩ gũkongerera thogora matukũ megũka. Nĩ ũragũra kwambĩtie gũthondeka mbeca. Ũngĩbatara gwĩkĩria mavu, inbox ũka namba-inĩ ĩno 0798 008 wĩgĩre na Kenyũ na ũngĩhota ona woe buroti igĩrĩ. Ngai nĩ akũmenya kũrĩa mbeca ikuma. By the way, ti twethaga mbia no twethagira, koguo oya twĩrĩ nigetha ũkorwo wa mũndũ ũmwe ũrĩa ũgũkorwo wa bata makĩria agũrĩte haha Miami Gardens kũrĩa mwena wa Matu. Nĩ kũndũ gũthaka mũno, tũthiaga every single Friday gaya tũgaikara tũgĩkwĩranga na tũgakuonia site na tũgakuonia maũndũ ũrĩa mahana kũu na ũrĩa kũrakora. Mũgũnda ũyũ nĩ ũrairigirwo na nĩ ũgwĩkĩrwo gate, koguo ndakwĩra maũndũ marĩa megũkũ ndũngĩmetigithia. Namba nene ya arĩa maigithĩtie gũkũ nĩ andũ arĩa marĩ diaspora, na koguo gũkorwo ĩta society ya diaspora people. Koguo onoguo wĩgĩa no ũgũre amwĩtĩkĩrie gwĩka guo. Gũkaribicĩra Esther Mwangi nĩgetha akũhe ũhoro kũringana na ũrĩa Ngai amwĩrĩte, na ndamuona na gĩkũnjo, koguo nĩ njũĩ nĩ mũkũhutangia maandĩko. But before then nĩ njũĩ nĩ egũkũhutĩria we no, tondũ nĩ nyendaga mũndũ wothe atanaheana ũhoro ambe oige no, nĩgetha andũ makĩmenye harĩa maumanĩtie na Ngai, acoke akũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai amũhete. So karibu sana Esther Mwangi. Asante sana. Karibu gũkũ Barothi wa Thayo TV na ũkĩmahe ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai akiugĩte. Thank you so much. Asante sana. Thank you Barothi wa Thayo. Nĩkũngaribica gũkũ kwa Barothi wa Thayo TV. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha nĩ ũndũ ndũrĩte ndĩrirĩirie, tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie gũkinyanĩria rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Esther Mwangi, nyumĩte Murang'a, nyumĩte Nyĩrĩ ngahika Murang'a, no gũikara nĩ Gĩthũrai. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayo, njũkĩte haha nĩgetha heane ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya, no mbere ndaya reke itũhoe. Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twoka nyarĩrĩ ciaku gũkwĩra wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mahinda maya Baba, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria mũthenya ũyũ Baba, na rĩu awa mũthingu nĩ ngũrathimithia TV ĩno ya Barothi wa Thayo, nĩ ngũrathimithia staff ciothe, nĩ ngũrathimithia family yake, makiumagara na magĩcoka Baba, twaranaga nao. Maũndũ marĩa mothe marerirĩria thĩinĩ wa ngoro ciao, ũmahe mahingĩrie na nĩgetha gĩkeno kĩa ngoro ciao cigacĩre. Baba mwega, maũndũ marĩa mothe tũkwaria haha, rahoya ndongorio nĩ Roho Mũtheru na ngoro gatagatĩ-inĩ ka wendi waku. O rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesu Kristo arĩ we mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Amen. O ta ũrĩa ndauga nyumĩte Nyĩrĩ ngahika Murang'a. Niĩ nĩ ngoretwo ndathimĩtwo nĩ Ngai na maũndũ maingĩ. Niĩ ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai, kũrehe andũ wega-inĩ wa Ngai makahonoka na makarathimwo. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, gospel artist, na ndĩ intercessor. Nĩ hoyaga na mahoya Ngai akaigua, andũ ake akamarathima na akamahingĩria merirĩria ma ngoro ciao, na nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ onire nĩ wega anjagũre. No mũno gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte njũke haha nĩ kĩheo kĩmwe aheire gĩa kũ-prophesy, kana akanjĩra maũndũ na makaumĩra na akandũma na ngathiĩ gũtwara ndũmĩrĩri. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha heane ndũmĩrĩri. Ndaheirwo 2017. Andũ no makorwo mwĩroreri wa Barothi wa Thayo no ũkorwo ũkĩyũria why now, nĩkĩ gĩatũma njũke gũtigarĩte thikũ
34 githurano githio no nĩ ngoretwo ngĩgeria mũno na ũhoro wa media nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ona ũhoro wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa atũma ndungata yake nĩ koragwo na maũndũ maingĩ mũno icamanagia namo ona ni nĩ ngoretwo njamanĩtie na mathĩna maingĩ mũno nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ a bũrũri wa Kenya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ndageririe ũrĩa ingĩona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na nĩ kwaremire nĩ ndageragia kũhũra thimũ media houses ngapromiswo ngacoka ngatanwo down nĩ ngeretie gũcarania na brother yake Senator Oburu ngaga ũrĩa ingĩhota nĩ thiĩte parliament nĩgetha tuonane na Senator Oburu o maita ta matatũ ũguo ngerwo ndakoragwo Kenya akoragwo TZ ngahoya namba ya TZ ngaheo ngahũra ngerwo matiũĩ mũndũ ta ũcio nĩ thiĩte kũrĩa community wabici ya Raila Amolo Odinga maita o ta mana ngagirio kũingĩra na hĩndĩ ĩrĩa ndetĩkĩririo rita rĩmwe ngĩrwo personal assistant onekaga only Fridays koguo ndiahotire gũgĩkinyia ndũmĩrĩri nĩ thiĩte nginya nĩ nyonaga Maina Kamanda me haha kwa haha na tondũ aumĩte mũrĩmo wa gwitũ nĩ ndoire magũrũ ngĩinũka nginya gĩcagi na ngĩthiĩ kĩrĩa-inĩ ngĩoya nduthi ngĩthiĩ nginya gĩikaro kĩa Maina Kamanda kũu kĩrĩa-inĩ na mũndũ ũrĩa ndakorire mũtumia ũkomborithĩtio nyũmba yake na nĩ anjĩrire we nĩ gũkombora akomborete koguo akĩnyonereria mũruti wa wĩra wa Maina Kamanda na ngĩthiĩ ngĩtiga namba ciakwa cia thimũ na ngĩtigĩra mũndũ ũrĩa wa nduthi wa ndwarĩte na gũtirĩ mũndũ acokire kũhũrĩra nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ndona kanya ga address Senator Oburu tondũ nĩwe ndĩrenda kwĩra message ĩno ta ũrĩa kĩroto gĩũkĩte kwarĩ 2017 February nĩ ndarotire tondũ Ngai niĩ maita maingĩ anyonagia maũndũ na iroto na ngĩona ndĩ gwitũ gĩcagi nĩ ndamwĩra gwitũ nĩ Nyĩrĩ na rĩu ndarĩ kapathi karĩa ga kũingĩra gwitũ ngĩona ngĩenda gwĩteithia mũno ngĩigua ngacĩtwo mũno na rĩu nĩ ndaroraga sideways nĩgetha nyone kana kũrĩ mũndũ ũranyona nĩgetha ndĩteithie na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndonire mũthuri ũikarĩte thĩ handũ karũgĩka-inĩ na ngĩthiĩ ngĩmũgeithia no ndamũgeithirie na Gĩthweri na ndamũrora wega ngĩona nĩ Senator Oburu ngĩmũria na habari mzee agĩkĩgeithĩka ngĩmũria naweza kujisaidia wapi nasikia nimekazwa na nĩ anjoroteire harĩa orotire ngĩona nyũmba ciarĩ theru mũno thaka na ngĩthiĩ ngĩteithia no rĩrĩa ndaumire nĩrĩo ndonire umati mkubwa sana we sideways gatagatĩ harĩ na red carpet mwena ũyũ harĩ na umati mkubwa sana ndionaga mũico mwena ũyũ ũngĩ naguo ndionaga mũico na ngĩona harĩ na red carpet gatagatĩ ka umati ũcio na rĩu andũ acio othe nĩ mainamĩtie ciongo ciao makĩinamĩrĩra Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na nĩokire ahĩtũkĩte athiĩte na carpet ĩyo agĩtembea harĩyo na nĩ rĩrĩa ndaumire gwĩteithia ngĩmũinamĩrĩra no ngĩigua mũgambo wa njĩra ũyũ nĩwe ũteithio wa Akenya na ngĩũkĩra ndĩ ta Mũgĩkũyũ ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno niĩ hakwa ndimenyaga ũthũ kũrĩa waumire wa gũkorwo tũkĩregana na ũhoro wa Raila na ngoro yakwa nĩ aiguire yahinyĩrĩrĩka mũno na ngĩigua ndarakara mũno na tondũ kĩroto ndakĩrotaga ndĩũrĩrĩ ngiuma ngĩthiĩ sitting ngĩambĩrĩria gũtetia Ngai handũ ha kũmwĩra anyonie directions ũrĩa njagĩrĩire nĩ gwĩka ngĩambĩrĩria gũtetia Ngai ngĩmwĩra nĩkĩ gĩatũma atuĩke ũguo nĩkĩ gĩatũma atũhe mũndũ ta ũcio ngĩkĩmũhe maũndũ marĩa ndaiguaga make tondũ niĩ ndikĩmũĩ ma Raila Amolo Odinga na rĩu ona ndiakomire gwakĩire o njikarĩte hau thĩ rĩu nĩ ndarigirwo nũ ingĩra
tondu riu Agikuyu othe yani andu a hakuhi na ithui makoragwo mari against na riu kuringana na uria twaragia uhoro wa ithurano andu yani hindi ciothe ithurano cioka ni twakoragwo tukiaria against koguo ndierire mundu no my daughter to ni wakoragwo ari prayer partner wakwa nderire uria ndarota na tugikira na ndiahoire njire Ngai ahe direction koguo ngikira ndina bitterness ndimurakaru ndakarire Ngai ni undu wa kunjira undu ta ucio riu thutha ucio March tondu ahete uhoro ucio February ni ndirikanaga ya muno kwari mweri 5 ni nda strikeirwo ni murimu ngirwara pressure ngirwara sukari na ngirwara arthritis tondu ndaturagwo ni maguru ndararaga njikiti maguru mai-ini na riu ni ndahoyaga hinyiririkire muno ni ruo ruria ndathiaga through na riria ndathire Kenyatta ni gwakorirwo pressure turikeire gutu na ndagitari ciugo cia ndagitari anjirire pressure iri guturikira gutu kana mushipa uri guturika akoragwo ari hinya muno kuhona koguo riu ucio ni atuire cira ati ni gugikua ngukua na ni ndagithire ngira muthuri wakwa tugicoka the following day tutiekorire ndagitari uria ndakorete nake agiconfirm oro uguo riu riria ni ndagithire mucii ndina mitangiko mingi muno na ni ndetre my sister ngikimwira nie ni ndakiheo report ya ati diosa 5 koguo ni wega ngikiandika uria mundu akiandikaga ati ndagikua uria gugathie keke na ngimunengera karatathi kau na akiiga na ndarwarire mieri igana una until June to ndarwarite March ni hari bishofu ujitaga mam ni tondu nie ndita ndungata ya Ngai ni twathiete kwao Rwanda ni twathiete kuhunjia kuu na ni ndathiete ndita intercessor na ni hakiri na hunjira twathiete nao na ni twakiri na matumaini kubwa sana to ni bururi wa ugendi na ni twakiragwo ati ni kanitha international no riria twathire kuu ni ndatwikire disappointed muno to ni expectations ciakwa ciari gikanitha kinene ta makanitha maria muonaga guku Kenya manene maria mari igweta no ndakorire ni kanitha wa ndoro miena ni ndoro thine tiri ndoro ni na ndona kanitha ta ucio tondu na gicagi kanitha nyingi ni cia mbao na mabati na ni mathondekete mathabau wega muno haria mbere makambararia ona kono tiri makaita nyeki wega na riu ni ndathire ngiara gikoi giakwa kia Maathai ngikoma hau ndorete iguru na ndoragia Ngai riu ino ni nyumba yaku kweri to ni ndika undu wa kwaraniria na Ngai na riu kamugambo karia ndaiguire ni ati ino niwe ukuplasta ni ndamakire muno ngirigwo riu ri ndari guku guothe ni undu wa wira uyu ndiendire kuigwa mugambo ucio na ndierire mundu ni twakirikirie crusade yari ya thiko 5 na andu makihonoka muno na ni twacokire Kenya no twacoka Kenya Ngai ndandigithiirie na thia gwika undu ngaririkanio ati ni urarikanira plaster kanitha na riu ni ndakiagire thayo fiyo na ngiona riu no hurire bishop mutimia yake ni Reverend etagwo Pastor Mary ngimuhurira ngimwira ni hindi ndari kuri undu Ngai anjirire na nderirwo plaster kanitha ucio koguo ni ndenda unyandikire indo iria ciothe irabatarana ku plaster o uguo uri tondu uguo noguo ndakiritwo ni akindumiire na nie after kuhoya ni ndatumire mbeca na kanitha ukiplasto ni makenire muno tondu ni andu mendete ku praise Ngai muno ni marugarugaga riu ni gwakoragwo na rukungu muno ko ni makenire muno makiuga onako ni turehaga mabishofu guku andu a Ngai ndungata cia Ngai nyingi uyu niwe watunyamarura kuma rukungu-ini koguo niwe ugoka kuhingura kanitha uyu koguo ni matuire cira na riu ni mahurire kanitha warika makinjira Esther uka uhingure kanitha uyu wa Ngai ni ndakirora oguo ngarigwo riu ni ri ndikire u thi ngahingure ni ndire na title ya pastor na hindi yo ona ndiehetwo title ya missionary na hindi yo ni ndari just an intercessor na kanitha wakwa
ni thomaga kanitha wa Anglican, koguo ndirĩ na history ya ũhoro wa kũhingũra kanitha, tondũ gwitũ kanitha makanitha mahingũragwo nĩ mabishofu kana archbishop, koguo nĩ ndonire ũndũ ũcio niĩ ndingĩhota. Nĩ twatũrire tũng'ang'anĩte nao ta kahinda ka mĩaka 5, rĩu koguo ngĩũka kũrwara tondũ ndathiĩte kũu 2011 na hĩndĩ ĩno ndĩraheo ndũmĩrĩri ĩno nĩ 2017. Bishop ũcio nĩ ahũrĩire kama kawaida ũrĩa ahũragĩra Queen Julia Hari kama mama yake hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru. Na rĩu ndakĩmwĩrire niĩ nĩ ndarwarire, ona ngomete haha ngondoro-inĩ, ona ndirĩ ũndũ ndohotaga, anjĩrire nĩ ũgũkua. Ngĩrigwo auga ũrĩa ndagĩtarĩ maraugire, tondũ we ndwathĩkagĩra mũgambo wa Ngai. Rĩu niĩ ndonire ta aramenya ũrĩa ndĩrerĩtwo ũhoro wa Raila Amolo Odinga, na rĩu ũhoro ũyũ wao wa gũtũra manjĩraga thiĩ ngahingũre kanitha, ngĩnyitithania maũndũ macio merĩ, no ngĩigua ndigũthiĩ tondũ ndarigwo rĩu nũ ngũ-consult. Rĩu ngũthiĩ kwĩra pastor wakwa, yani gwitũ tũmetaga fika, ngũthiĩ kwĩra fika nderwo ngahingũre kanitha, ndaigua ndingĩhota. Koguo we nĩacokire agĩũka, akiuma Rwanda agĩũka kĩndũ June, kĩroto ndarotete February, na rĩrĩa okire anjicokerire o ũrĩa anjĩrĩte na thimũ, nĩ ũgũkua tondũ wa kũrega gwathĩka. Ũyũ nĩ mwaka wa 5 kuma wa plaster kanitha, na rĩu kanitha ũcio nĩ watheremire mũno, rĩu twĩna makanitha 6. Rĩu koguo nĩ twendaga ũke, nĩ tondũ kuma rĩrĩa wa plastire Ngai nĩ atũrathimire, na nĩ twendaga at least ũke ona nĩgetha tũgĩgũcokerie ngatho. Niĩ ona ndiaiguaga nĩ ũrĩa ndaiguaga mwĩrĩ ũkĩndwarithia, ngĩmwĩra aca reke niĩ ngũcarĩrie pastor oke ahingũre, na njarie na mũtumia ũngĩ moke nake nĩgetha mũtumia arĩrie atumia, nake pastor ahingũre kanitha na maũndũ macio mothe magĩrĩre. Ndambicanire mũno, nĩ anjĩrire nĩ sawa, na agĩthiĩ agĩcoka Rwanda. Acoka Rwanda 2 weeks nĩ ndagĩire na kĩroto kĩngĩ. Niĩ njikaraga ngoroba igũrũ, na nĩ ndonire bishop ũcio aingĩra gwakwa. Aumĩte mĩromo mũno akĩnjĩra nipe maji, ndĩrarĩ na gĩthweri tondũ nĩguo aragia, nipe maji. Ngĩrora dispenser yakwa ngĩona hatirĩ maĩ, ngĩikũrũka hau thĩ haitũ nĩ harĩ nduka, na ndoragia maĩ particular ma Dasan, ngĩthiĩ ngĩũria kuna maji ya Dasan, ngĩrwo hatirĩ. Ngĩthiĩ nduka ya kerĩ ngĩũria kuna maji ya Dasan, ngĩrwo gũtirĩ. Rĩu ngĩcoka nĩrĩo ndokĩrire, nĩrĩo ndoririe Ngai, ngĩikara thĩ ngĩũria Ngai ũguo nĩ atĩa. Rĩu nĩguo Ngai akĩheire karũgano. Bishop arokire akĩenda ũthiĩ ũkahingũre kanitha, ũrarega, ũramwĩtĩra pastor ũcio nĩwe nduka ya mbere, ũracoka ũramwĩtĩra mũtumia ũngĩ nĩgetha mathiĩ nake, ũcio nĩwe nduka ya kerĩ, koguo ĩtĩkĩra ũrĩa arakwĩra. Rĩu niĩ nĩ ndarigagwo ngwĩra mũthuri wakwa atĩa, tondũ ũrĩa ndahanaga ndarĩ mũrwaru mũno, ndarĩ mũhĩnju mũno, ndaumĩte from 65 kilos to 53, ona ndathiaga ngĩtũgũgaga, na ndathiaga ngĩikaraga thĩ okorwo nĩ handũ ndĩrathiĩ, okorwo nĩ clinic ndĩracoka. Koguo ndarigagwo rĩu thabarĩ ngũrutia nakũ. Lucky enough, my daughter nĩ ndakĩmũhũrĩire thimũ kama kawaida tondũ nĩwe tũciaga nake tũmaũndũ, na ngĩkĩmwĩra ũrĩa Ngai auga, agĩkĩnjĩra we ndũgakararie mũgambo wa Ngai, we wĩharĩrie. Aikaraga Kampala hĩndĩ ĩyo, nĩ gũthoma athomaga, nake mũthuri wake nĩ kũruta wĩra arutaga wĩra kũu. Koguo akĩnjĩra ũka Kampala ũrare thikũ 2 ũhũmũke nĩgetha ũthiĩ Rwanda nĩ hakuhĩ na Kampala. So nĩguo ndakĩhoire, ngĩkĩũria Mwathani rĩu rĩ, na niĩ ndũraga haha ngomete rĩ, ngũruta tigiti kwa gũthiĩ. Nĩrĩo rĩu Sunday ĩmwe kanitha ũrĩa thomaga ndũrĩ haraihu mũno wa Anglican, ũrĩ hau hakuhĩ na gwitũ, nĩ mokire kũndora ndĩ ta mũcirika wao, na rĩrĩa mokire nĩ mokaga makanyona ũrĩa hana, no hĩndĩ ĩyo mokĩte marĩ aingĩ mũno ũrĩa maumĩte kanitha magĩũka othe. Na tũgĩkĩgĩa na fellowship yarĩ njega mũno, yahanaga tarĩ celebration tondũ mũthuri wakwa nĩ athire supermarket akĩgũra snacks, akĩgũra soda, tũkĩgĩa na mathaa mega mũno makĩhoya, magĩhunjia. No harĩ mũtumia ũmwe wahunjire, wahoire ndingĩtinda ngĩmũgweta rĩtwa, akiuga Mwathani ririkana Esther ũrĩa atũhunjagĩria,
muhonie nigetha athio na mbere na gutu encourage ni tondu ni tukenagio ni kihunjio giake na ni ndanyitire ndahoyagirwo ni andu aingi muno no mahoya macio ni ndamekirire na ngigia na witikio ati ni ndahona na riu marikio uguo ni matigire mbeca na riu ndaiguire kamugambo ngiigua riu kibange thabari riu ni ndarika kugira muthuri wakwa ati hano ati ni nguthi kuhingura kanitha na we oi ni ndo Anglican tondu wanjirite wega ati ni ndathoma PCA akinjira ni ona watura urura makanitha ni ndigakurumirira koguo itikira gucari kanitha wa Anglican oro rimwe uthiae ko tondu niguo kanitha wakwa riu ni ndariga ngumwira ati ningi ni ndirathie kuhingura kanitha kundu kungi no ni ndakingathire courage tondu Ngai ari gukiaria nduri undu ngika na riu ni ambiririe kwira andu ati nyina cikuru wona ni aranyitirwo ni depression tondu wa murimu uyu arwarite riu onire ni tari kuguruka ndaguruka so na kiregana na undu ucio kuringana uria riu we ndangierewa ndangi understand na still na no ndaputaga iratu-ini ciake riu na ngerora ndathia gicicio-ini ngera mwathani riu ni nguthi hano tondu hana mahindi no Ngai ari kuga ni auga so riu ni mbeca ni cigetigirwo na ni ndera muthuri ati ni ndatuika no nginya thirwa ngahingure kanitha ona ko ni aregana na uhoro ucio ri ni ndamuire twega gukararia no ni ndonire riu ndagitari ni ciugite ni gikuo bishop ni ugite ni gikuo ni ngita kamucamania ngiuga ndaikara haha no gukua na ndathie ri ona ndakua ri nguthie hingitie wendi wa Ngai so ni ndathire na ndagithie ni ndakigerire Kampala ngihuruka ngicoka ngigithie ndagithire ngikora umati mkubwa sana tondu kanitha ni ciingihite cigatuika 6 riu ni mokite othe kwirorera Esther wa marutire ndoro-ini na ni ndagikungũirwo muno ni ndatugirwo muno na ngikihingura kuringana uria maniongocaga tondu ni ona ndikiri ndahingura ona nyumba riu tiga kanitha na tukigia na mahinda mega na riu twarikia Sunday kuma Monday yo yarumirire ni ndathiururukire kanitha icio ciothe ciao kuma Monday, Tuesday, Wednesday tondu ciari 5 nginya Friday na riu Saturday makikindwara outing ni at least magakijokerie ngatho kiria lunch ngigikena tugikigia na mahinda mega ngicoka riu ngikibanga thabari no itanacoka ni ndaiguire kamugambo ngikigua Ngai enjira ati ni kuri na turipe ya ngwika turia ani appointeire na riu ngicoka ndamuragia ati riu ni na nduraga hau godro-ini ri ngwika atia no Ngai ari kuga ni uga na ni we njira na ni we uhoro wa ma koguo ndacoka ndiakorire mbara muthuri wakwa ndandeheire thina na ngwiciara roho mutheru ni amutungatire na kierewa na ni ndaiguire ndi fulfilled na Ngai akembia riu kuhutia andu makanjira ntoiguire ni warwarire makandumira mbeca na ni ngaci forward kuria nigetha meke turipia turia twatiga yani kuria kuoneka hata kutari kwega na riu December yarumirie tondu ndathiite August hindi ya githurano ni ona ndiathuranire ora tondu ndatumitwo ati Raila ni ukuhotana na no nderite no mundu uria wari mwena wakwa tu peke yake no my daughter na ni athire nake muthura ni ndiageire na chance ya kumucagura tondu ndathire kuhingura kanitha Rwanda ndaumire guku mweri 3 uko gugithurano ndiari kuo na riu ni ndakirite andu aigana ona kono manumaga ni ndameraga Ngai augite ni Raila ugututongoria andu ni manumaga muno magathekerera muno na makanjira ni tugukiona no riu riria ndaiguire ndacoka riria ndaiguire githurano ni gucokerwo ni ndaugira koguo nima ni kurari athane ni ro Ngai andirikanirie ati ari aheana kiugo giake ni hakoragwo na condition na ni ho ndirenda tuthome na ndirenda tondu guthoma na githungu Luke 1 condition iri koragwo iri ho most of the times Ngai akuhe ndumiriri ni hakoragwo na condition na rimwe ni kaundu simple muno andu ringiona no mone tari kaundu gatagiriire na hindi ria ibuku ria Luka chapter 1 verse 36
Hĩndĩ ĩrĩa itakinyĩte 36 hĩndĩ ĩrĩa Mary areheirwo ndũmĩrĩri nĩ mũraika akĩrwo nĩ akaheo kana, and we will name him Jesus, akĩheo karũgano kau. Harĩ mũraika arĩkia kũmwĩra maũndũ macio rĩ, nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, remember, this is now Luke 1:36, remember your relative Elizabeth. It is said that she cannot have children, but she herself is now 6 months pregnant, even though she is very old. Koguo akĩrwo amũririkane, na Ngai ndataragĩria, nĩ amwĩra tu ũmũririkane. Rĩu haha kĩanda nĩho tũrona Mary 39, Luke 1:39 twakĩona, soon afterwards Mary got ready and hurried off to a town in the hill country of Judea. Agĩgĩthiĩ kuona tondũ ĩyo nĩyo yarĩ condition nĩgetha ũndũ ũyũ Ngai akĩũkinyanĩrie. Rĩu nani harĩ condition ĩrĩa nderirwo, na rĩu ĩyo ndingĩmĩanĩrĩra haha, na nĩkĩo ngoretwo ndĩna mathĩna maingĩ mũno ma gũcaria ũrĩa ingĩheana ndũmĩrĩri ĩno, nĩ tondũ nyendaga kũmĩ-address kũrĩ Senator Oburu, tondũ nĩwe niĩ ndonire kĩoneki-inĩ, na ndĩmũcarĩtie mũno, na rĩu gũtigarĩtie hanini mũno nĩgetha gĩthurano gĩthiĩ, na nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩhinyĩrĩrĩkĩte mũno ngĩona nĩ gũkuhĩrĩria tũrakuhĩrĩria. Ndirĩ ndatwara riboti, message ndĩrĩ yakinya, nĩ nyendaga kũmĩtwara, ndirĩ ndaheo kanya, na rĩu nĩ wega akorwo oĩ. Koguo inyuĩ mũrĩ hakuhĩ na Senator Oburu, nĩ inyuĩ ndĩrarĩria ndĩmwĩre, ndangĩkĩigua Gĩkũyũ, no nĩ wega agerie ũrĩa tũngĩonana nĩgetha niĩ ndĩmwĩre ũrĩa condition ĩrauga, ona ti ũndũ mũnene, nĩ kaũndũ kanini mũno, no maitho-inĩ ma Ngai nĩ kanene, tondũ angĩkorwo gĩthurano nĩ gĩacokerirwo nĩ ũndũ wa condition rĩ, mũrenda gĩcokerwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa condition, tondũ nĩ ũndũ ũrĩa njĩtĩkĩtie condition ĩyo ĩtakorwo ĩkinyanĩire, ũndũ ũyũ ingĩkorwo iterĩte Senator Oburu, nĩ nguona rĩngĩ ta gũgĩkorwo kũrĩ ona mũtino ta ũcio wagĩire wa gũcokera gĩthurano. Koguo nĩ ndĩrehoera mwĩroreri wa barũthi wa thayũ, mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkinya ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ Oburu, Senator Oburu, agĩe tu na kanya, ndana inbox kĩrĩa gĩake, messenger yake, ngatiga namba ciakwa, ndanandĩkĩra nginya mũtumia wa Raila inbox, andũ aingĩ mũno ndigũtinda ngĩmagweta, nga inbox magerie ũrĩa tũngĩonana nĩgetha heane. Niĩ ndĩkĩrĩ o mũndũ mũhũthũ, no tondũ Ngai nĩonire nĩ niĩ njagĩrĩire rĩ, ĩtĩkĩrai tu nginyie message ĩno harĩ Senator Oburu. Nĩ ngoretwo ndĩna ũhoro ũcio wa kũhinyĩrĩrĩka ngoro mũno nĩ kuona maũndũ, yani ũrĩa kuonana na nene ũrĩa kũrĩ na thĩna, na nĩ ngoretwo mũno ngĩkĩhoera Ngai akinyanĩrie ũguo akiugire, na ndĩna mwĩhoko na ndĩna wĩtĩkio. Nĩ ũndũ wa ũguo ndetĩkĩire gwathĩkĩra mũgambo wake, ngĩthiĩ ngĩhingũra kanitha ĩyo, na tũgĩcoka ndathiaga cinde wiki, December ĩyo ndacokire ngĩthiĩ na andũ aingĩ, tũgĩthiĩ tũgĩcelebrate kanitha ĩyo, na maũndũ mothe makĩagĩrĩra. Koguo nĩ ndĩrehoka atĩ ũguo Ngai etĩkĩrire gũkinyanĩria hote kũplaster kanitha ũcio wa Rwanda, na ndarĩkia kũplaster Ngai agĩtĩkĩra. Hĩndĩ ĩyo Bishop arĩ referent, akĩgĩa na makanitha mangĩ matano, rĩu akoragwo arĩ bishop, na ũguo agũkinyanĩria ũguo augire atĩ Raila Amolo Odinga nĩwe gũkorwo ũrĩ wa ũteithio wa Kenya. Nĩ ingĩenda tu kũmwĩhoya ndĩmwĩre Ngai nĩwe ũcagũraga mũthamaki, na rĩu niĩ kũringana na ũguo anjĩrire, niĩ hakwa ndamwĩra ũrĩa ndarĩrire, ũrĩa ndastrikirwo nĩ mĩrimũ, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga kũhoerera ngaga gũcugurika, ngahana ta ndatiganĩria, nĩ ngoretwo ngĩrĩo nĩ igego mũno, igego fulani, igego rĩu ona tirĩenjeku, nĩ kũririkanio atĩ thiĩ kaĩ wakĩriganĩirwo, geria ũrĩa ũgũthiĩ.
no riu last week ni ndakoretwo ndina thina munene muno tondu pressure ni irambataga muno riu ni ndariga riu no ingira no ni ndacokeria Baruthi wa Thayo TV ni tondu hindi ria ndamuhurire thimu ni aretikirire kumiamukira na aretikira kuhe kanya na riu ni ndoka ni ndakinya ndomereri nie uria ingi mwihoya twathikire mugambo wa Ngai tutige gwikira uthu ati hari kabira nie ndi mugikuyu tweherie maundu macio twekirirwo makuga ati kabira ndingiathana kana uyu ndangiathana turumirire uria Ngai arauga na nigetha tutike akurathimwo ni Ngai nigetha njikire hinya undu ucio Ngai ni acokire njariirie undu ungi 2019 ikinjira tondu akirugamirie kigongona Rwanda ni ndenda undugamirie guku Kenya na riu undu ucio nwahingicire muno tondu guku Nairobi kana Kenya kugura kiwanja na gwaka ni gukoragwo kwi hinya muno muno maitho-ini maitu na riu ni ndakiuririe Ngai o toria mundu angikiuria mundu uria ungi na riu undu ucio ukuhanika atia na yani Ngai ni andumire gwitu gicagi ni gwitu tuciaritwo turi atano mwanake umwe na iritu ana na my brother ni akuire so na ndai na mutumia ndai na ciana koguo Ngai ni andirikani aheire tari karugano mugunda uria wakwa nyugicagi uthi ugairwo sehemu yaku njakire kigongona ku na ndagithire na riu ndakiheana uhoro matia wamukirire na njira njega ni tondu ona ndumiriri cia Ngai kana ona ko ni utumitwo ni Ngai no kugiaga na bara na riu hindi yo ni maregire na bakirehe thina muno na nie ngigicoka ngikira mwathani atiri we ndigwicia no oraritie tondu kono oraritie ri matingerehe thina koguo ndacokire Nairobi na ngiikara ndariirio 2019 of February kaingi ni Ngai njaragiria February na riu 2020 mwaka wa corona Ngai ni andirikanirie akinjira ndakwire ndugamirie kigongona ngimwira mwathani ithe tutiarikirie horo ucio andu marega sister ciakwa ciarega Ngai ona ndaririe Ngai maita maingi ndaragia no gukira riu niguo ndeitire kamucamania ngaigua ndekirwo musukumo riu ngigitaririo ni Roho Mutheru uria ngwika na ni ndagithire ngicaria mwanake unjitaga tata na ni akoragwo ari pastor ngikimwira uria Ngai anjirite na ngikimwira ni tukurugamia kigongona onako kuria ni kuraregire reke ni njathikire mugambo wa Ngai no wakuonekana koguo ni ndathire tukionana na pastor ucio na tugicaria nyumba riu mwaka wa mwaka ucio wa 2019 mwaka ucio kwari na corona yokire maci yo corona yokire na undu uria wamakirie muno ni ati bishop ucio wa Rwanda ni ahuriire akinjira ni aroka Kenya na ni okire na tugicaria hamwe tugicaria kigongona Kayole Junction tugikombora nyumba na tukirugamia kigongona twathomirio wiki 3 corona ikingira na gukihingo ni ndagicokire muthuri wakwa nake haria akoragwo ari wa gutega na taxi ni anjirire wira ni wathira akinjira tuinuke gicagi na ni twathire gicagi gwitu Murang'a ni ciana ciakwa ni nene muiritu ni ahikete na mwarake ni ahikanitie koguo twathire o ithweri tukihuruka gicagi riu kanitha ni uhingirwo no urarihwo tondu ni nyumba yene twoire na riu pastor ni akihuragira akanjira no nyumba no irarihwo ni kire ndina kionga mutumira tukariha nyumba ya Ngai na riu ni hakinyire gugithuka muno Ngai njukaga ni Ngai watumire ciana ciakwa igiko citire wira nie ndigicagi ndio teithio ingi mahe na tondu ni ndagikoragwo na uhoro wa guthi clinic Kenyatta kwari riu June ngiuka nigetha thi clinic ngikora maundu mothe ni mathukire ciana itiri mawira yani ona ni maratita makihingirwo manyumba na Ngai ni akindaithirie uria ndaithirie ni undu akuriha nginya kanitha tondu riu nginya pastor ni aremetwo ni ndoyaga maroni ngariha kanitha ngarihira ciana yani ngarihira ciana kiria nyumba ngamahe irio na nginya riu November nirio Ngai eonanirie tugika harambe tukihota kuriha kanitha ucio
mĩeri 6 tukigura ite na witagwo Jesus Healing Ministry wĩ Kayole Junction. Koguo nĩ ndamwĩra atĩ niĩ nĩ nyonete Ngai na maitho, nĩ tondũ ona kũrĩ mahinda macio maritũ ma corona, Ngai no ahotire kwĩonania harĩ niĩ, ngĩrũgama na kĩgongona kĩu gĩtiakuire, andũ nĩ marathiĩ kũu Ngai akamataithia, yani makagĩa na mahinda mega, makona Ngai, makarathimwo, na niĩ nginya mathaa maya no ndĩrona Ngai, nĩ tondũ kanitha nĩ ũrathiĩ na mbere, na bũrũri no ũgũthiĩ na mbere, na nĩ ndĩretĩkia atĩ inyuothe nĩ mũgwĩtĩkĩra twathikĩre mũgambo wa Ngai, tũcagũre mũndũ ũrĩa Ngai acagũrĩte, na nĩgetha akorwo arĩ ũteithio witũ ta ũrĩa anjĩrire. Nĩgetha ngindĩre ũhoro wa prophecy yakwa, nĩ ngoretwo Ngai akĩndũmatũma nĩ ngũheana ũndũ ũngĩ ũmwe, tondũ rĩu ndakĩheana ũcio wa kanitha, njuge kũrĩ hĩndĩ ndatũmirwo nĩ Ngai ngere family yarĩ arata akwa mũno atĩ mũtumia ũcio nĩ akoretwo arĩ mũrwaru gwa kahinda, Ngai akĩnjĩra rĩu aheaga ũhoro, ngĩona twĩna mũthuri wa mũtumia ũcio, na ndonagio mũtumia ũcio akomete hau mũrwaru mũno. Ngai akĩnjĩra ũthiĩ orokuo ũmwĩre athamie andũ ake kũu, tondũ maikara kũu nyũmba ĩyo maraikara nĩ magũkua. Rĩu nĩ hakĩrĩ na ũhoro wa ngucanio harĩ niĩ gũthiĩ kwĩra mũndũ ũrĩa mwĩndũgũ mũno mũno atĩ Ngai auga maga gwĩka ũna, na niĩ to them ndikĩrĩ o mũtumia. By the way, niĩ kanitha ngoragwo ndĩ o mũtumia wa Mothers Union, arĩa rĩu manjũĩ kanitha, arĩa matanjũĩ mũno ũhoro wa ũmĩshoni wakwa, ona acio rĩu manjũĩ o atĩ niĩ ndĩ mũtumia wa kanitha tu, ndirĩ na kĩheo kĩngĩ hetwo nĩ Ngai. Na rĩu nĩ ndarigagwo ngwĩra Ngai atĩ nĩ ndakararagia Ngai mũno, nĩkĩo ndatũmagĩrwo ndũmĩrĩri atĩ njathĩkagĩre mũgambo wa Ngai. Nĩ ndareganaga na ũhoro ũcio, na nĩ ndirikanaga ona nĩ hakinyire handũ ngĩra Ngai, ona ndũkĩmaumĩrĩra na kĩroto ũmere. Na Ngai nĩ arakarire mũno, akĩni strike na ũhoro wa kwaga kwaria. Kĩroko kĩmwe ngĩũkĩra neti ndakĩndirikania akanjĩra thiĩ ũmere ũrĩa ndaugire. No mũthenya ũmwe ngĩhũrĩra mũtumia ũcio ngĩmwĩra niĩ ndatũmirwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai na nĩ njiguaga hinya wa gũka gũkwĩra. Agĩkĩnjĩra ĩhĩũka wĩ karibu mũno gũkũ gwakwa ũkaũnjĩre. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndarwara, ndokĩrire kĩroko kĩmwe ngĩkora ndiraria. Nĩ ndagĩthire Kenyatta, na rĩrĩa ndathire Kenyatta ona nĩ kwandĩka ndandĩkire, ngĩkĩandĩka problem yakwa, ngĩheo kandi, ngĩtwo, ngĩthimwo, ngĩrwo ndĩ na problem. Nderwo ndĩ na problem nĩrĩo nderirwo rĩu gĩthiĩ kũrĩa ngwĩraga ũtware ndũmĩrĩri, ndirenda kũmagweta. Na rĩu nĩ ndakĩmoririe, na rĩu tũgũkĩaranĩria atĩa, ngĩrwo mũhũrĩre thimũ. Ngĩkĩhũra thimũ, ngĩkĩra mũtumia ũcio nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũka kũrehe ndũmĩrĩri, na ngĩthiĩ na tũkĩgĩa na mahinda mega. Na rĩu ona ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ atĩ ndamũkorete arĩ wiki, no tondũ ndũmĩrĩri nderĩtwo he mũthuri wake rĩ, nĩ ndarigagwo rĩu rĩ ngwĩka atĩa. Ndamwĩraga tu ndĩona ndũmĩrĩri no ndiamwĩraga ũrĩa kwĩrĩtwo. Rĩu agĩkĩnjĩra ĩĩ niĩ ndũkũnjĩra ũkwĩra, ngĩkĩmũria rĩu nĩ kũmwĩta tũkũmwĩta na thimũ. Tũkĩamba kwarangia nĩrĩo tuonire mũthuri erehe, ngĩkĩmahe ndũmĩrĩri na ndĩmwĩre mũtumia ũcio arĩ o muoyo, ona nĩ maraka kĩgongona kĩnene mũno, nĩ maratungatĩra Ngai na njĩra ya magegania mũno, na nĩ amwe arĩa twathiĩte nao Rwanda kũhingũra kĩgongona kĩu, nĩ tondũ onao nĩ metĩkĩrie kũiyũkia prophecy yakwa kuma hĩndĩ ĩyo ndamatwarĩra. Nĩ maingĩ mũno, no tondũ mũthĩ ndigũkĩte kũheana ũhoro wa ũtungata wakwa, nĩ ngomba kũmũtiga oro na macio, ndĩmwĩre Ngai wa muoyo amũrathime mũno, na roho wa mũtheru wa Ngai amwarĩrie ũrĩa mwagĩrĩire nĩ gwĩka, nĩgetha Ngai witũ atũrathime tũrĩ ta Akenya. Amen. Nĩ ndĩmwĩrire ngĩambĩrĩria atĩ niĩ nĩ ngoragwo ndĩ gospel artist, nĩ nyinĩte nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na cirĩ hau YouTube, gĩtagwo Esther Mwangi. Nĩ wega mũgĩthikagĩrĩrie, mũgathikĩrĩria, nĩ nyĩmbo very encouraging, nĩ citwĩkĩraga thayũ,
na tondu ndaineire na ngainira Ngai ona inyuĩ nĩ ndĩmũinĩire ĩtĩkĩrai kũingĩra hau YouTube mũgĩ subscribe na mũgĩthikĩrĩrie na mũlike. Also nĩ ũndũ wa ũguo ngoretwo ndĩ missionary, ndamwĩra ũhoro wa Rwanda, ndamwĩra ũhoro wa gũkũ Kenya, nĩ ndũgamĩtie kanitha na maũndũ maingĩ mũno. Yani niĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga kanitha ngona harĩa harĩ pengo. Nĩ ngoragwo na page ĩtagwo Esther Mission Works Facebook, ona ho mũingĩre mũkĩ-like na Ngai witũ no arĩ mũrathimaga. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 363 306. Njokere rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 363 306. Ngai witũ amũrathime. Ngĩkĩrĩkĩrĩria ngũririkanie Barũthi wa Thayũ TV nĩ iragĩire na a branch ya Barũthi Movies Channel. Koguo ngĩingĩra kũrĩa YouTube ũcarie Barũthi Movies Channel nĩ branch itũ. Ĩyo ĩgũkorwo channel ĩgũkorwo ĩkĩndĩra na ũhoro wĩgiĩ movies. Koguo ko wĩ fan wa movies, tũkorwo twĩgwĩkĩrĩra movies cia Gĩthũngũ na Gĩthweri, movies ciakĩirwo Kenya, movies njega, movies cia kĩrĩu na movies ũtangĩtigithia. Hĩndĩ ĩrĩa waigua mboekete, handũ ha gũthiĩ kũnyua njohi, handũ ha gũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ta ma siasa, wĩrorera movies citũ, ingĩra kũrĩa gwa Barũthi TV Movies kana Barũthi Movies Channel, nigetha ukorwo ri umwe wa andu aria megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene mũno makĩria. They are entertaining, educative, creative and they are funny. Nĩ kĩndũ gĩgũgũkenia na gĩgũkeep busy. Koguo wethe Barũthi Movies Channel nigetha ukorwo ri part ya andũ arĩa metereire movie ĩroka ica ikuhĩ kari mũno makĩria ra act as we speak. So tafadhali ngia huko twethe nigetha subscribe channel ĩyo nigetha weterere maũndũ marĩa maroka. Ũcio korore mwe nĩ gũkũhutĩirie kũrĩa mwena wa Malindi. Ndakwĩra wega twĩna project thaka mũno mũno ĩretwo Amana Gardens, courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited. Project ĩno ĩ harĩa Malindi, ndagĩka 30 kuma Malindi town, handũ hetagwo Marereni, ĩhutĩtie barabara highway. Na ndĩrerirwo highway ĩyo nĩ ĩraramio nĩ gũtuo dual carriage, tondũ nĩ bara ĩgũthiĩte nginya Tanzania, nĩ barabara nene actually. Na koguo no wega gwĩka mathabu ma handũ haha he mũthuri tũrarĩ nake na aroiga arokĩte kuonera ũmwe wa andũ arĩa magũrĩte, na korwo nĩ ũramũthikĩirie wega aroigire ũngĩaka ngoroba ĩmwe kana igĩrĩ we nĩ ũrona iria, koguo ti haraihu mũno na iria, na nĩ handũ potential mũno. Mũrĩmĩre wa gũkũ ndũkĩrĩ igũrũ, andũ mahandĩte mbembe, meroni na indo iria ingĩ ciothe ũbataraga. Kũndũ kũu nĩ kũraura na mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie mabarabara. O haha bara-inĩ ningĩ nĩho hagereire thitima na maĩ na maũndũ marĩa mothe wendaga. Area ĩno ĩna macukuru matano, mamwe mamo nĩ Marereni Primary na Marereni Secondary kana Goni Primary. Nĩ nyingĩ around 5 or so. Na gũkũ nĩ kũndũ kũraikarwo, nĩ kũndũ kwĩna majirani na mũgũnda wĩna title deed. Tũrendia ciringi 300,000, deposit ya 50,000, ciringi ũrĩha na mĩeri 3, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia twatigaria buroti 9. Ũngĩenda mabu nĩgetha ũcagũre haha, ũka inbox kũhetũkĩra namba 0798 008 008 0798 008 008. Ũhoro ũcio korwo ũrĩ mwega, ndũgĩ-subscribe gwa Barũthi wa Thayũ TV na gwa Barũthi Movies Channel. TikTok no ũtũcarie, twĩtagwo Barũthi Studios kana Barũthi wa Thayũ. Facebook Barũthi Studios kana Barũthi wa Thayũ. Instagram Barũthi Studios kana Barũthi wa Thayũ. YouTube the same, na harĩa hangĩ hothe nginya Twitter nĩ ũgũtũkora. Thank you so much and God bless you. Nilikushow bila wewe hakuna mimi, si ndio? Please Washo, wewe ndio ulifanya nifike hapa.